Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nagikeno kiria muigeirwo mucie wa matuine na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Muoyo wa ma gikio kiheo giake iria gikaheo aria theru mucie wa matuine na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro kuonera kuraihu moke magiguciragirira uri ukuharagana na ndui kwi mundu guthuire na ngoro yake no akinya hari we mam ni udathimaga bishop ni udathimaga koguo Ngai erotuhe ugi Ngai witu twakwenji contradict Ngai uigo niu na ngwiraga kaingi umuthi ungitumwo kuriwe ni ndigutumwo kuriwe kuri uhoro tahetwo ni Ngai ni njukaga gukonfirmira undu uria Ngai akwirite koguo Ngai witu nda surprise gwa Ngai gutire surprise rucio ni ukairia mwana ikoragwo confirmation tiga kwaganaga ungihota tiga kwaganaga kenagia Ngai turo kenetie Ngai no turi twaranite na Ngai turo wikite uria Ngai endete urikunagira maundu maku ni Ngai
onaga na agatorania na akamenya. Na nä kä å na andå aingä mahängä citwo tondå nä wathi kwä ndivaina thiä agakuonere maå ndå å kiuma kå u ndå rä å ndå å kwä menya å kiuma kå u hängä canä te å korwo makå hå thä re kä mwä rä tå indo twaku tuothe matångå rie tiga å guo nä cio ciothe nä cikare moka marehe njatå kano yaku na å thamaki wa å thingu na å theru na å korwo wa ma atä å rä a thå yaku ä rathiä na mbere gå kå hinyä rä ria å rathiä na mbere kå rirå ka nä kä o ngwä raga ndå kae kå riganä rä rä a thå ciakå hå ra wambie gå concentrate na thå ciakå. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakũrehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩ gũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩra
kinene iria nduraga njirigireire ni muoyo ria wa tene na tene na ndingaheo ndakinya iguru ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ nĩhokete mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Waigĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makekaĩkwo, umai narua na ihenya, mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke
mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na twĩtĩkĩtie ũhoro wa Ngai waragia. Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũtatwaranaga na ũrĩa ũingĩ wa andũ ũroiga. Ngai ũtwaranaga na kiugo gĩake, Ngai ũtwaranaga na mũgambo wake. Ndacenjagia na ndagarũrũkaga, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Rũcinĩ rwega, wĩ karibu sana, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 16, na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na mũgambo ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Warahũrirwo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgoce, ũigĩtwo muoyo nĩ Ngai nĩgetha ũmũgoce, wĩ hau ũrĩ wĩ hau nĩgetha wambararie Ngai. Nĩ njũĩ twĩ mathai-inĩ matiganĩte, no twĩ kiugo-inĩ kĩmwe kĩa Ngai. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mikaya wa Imura, na Mikaya wa Imura nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa manarathĩra athamaki ũrĩa matarenda, na akĩaria ũhoro ũrĩa warĩ thĩinĩ wake wekĩrĩtwo nĩ Ngai. Na ũhoro ũrĩa wanekĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũnabii o wothe ndũthiraga, nĩ ũhingaga maitho-inĩ nginya manabii arĩa nene. Anabii angĩ nĩ matũgagĩria thamaki nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega kũhoyaga Ngai. Ona ũngĩnengerwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai, nĩ wega gũthathayagia Ngai. Ndũkanarũmĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ona wanabii matikanarũmanĩrĩre na mũingĩ, mathiĩ makoige ũrĩa gũtari, na mathiĩ makaria mũgambo ũrĩa ũtarĩ wa Ngai, nĩgetha maiguo marĩ gĩkundi-inĩ na marĩ oho. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ atũteithĩtie, na Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 16,
muraini wa 16 na tutanakinya muraini wa 16 ri ni kwenda gucoka thutha hanini muraini wa 14 o guthoma tu nigetha unyite na ni njui ni tutwaranite wega tondu ucio Jehova ekuga atiri matuko ni magoka maria gutagacoka kwihitwo gukiugwo o ta uria Jehova aturaga muoyo owe uria warutire ciana cia Isiraeli bururi wa Misiri no kurihitagwo atiri o ta uria Jehova aturaga muoyo owe uria warutire ciana cia Isiraeli bururi wa mwena wa gathigathini ona mabururi mothe maria acitwarithirie amu ni gucokia ngacicokia bururi wacio uria ndaheire maithe macio. Mwathani arogocwo. Ngai witu uririkane ari o kanwa-ini ka Jeremia no ririkane Jeremia ni akoretwo na ihoya iritu thiini wa ibuku-ini riri kana thiini wa chapter-ini ino no niturathie tugitaukagwo tondu na ngoro yake ni guthie kihuthaga na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni aririe kugerera kanwa-ini ka Jeremia maundu maingi na Ngai ni ahithuriirie Jeremia maundu me thiini muno mangi matingiataukikire ni mundu wi thiini wa mwiri na thakame. Na nindakwirire Jeremia urathi wake aragia tari thimo no aragia ri thimo direct. Bwana asifiwe sana. Na akaria maundu me thiini muno mamwe ma maria monekire hindi ya Jesu Kristo na maria monekire thutha wa Jesu kwambata na maria maroneka umuthi. Ngikwira ni akuite mithigi mingi muno wakiambiriria kia maundu gatagati-ini kirikiriro-ini na ni akuite muthigi wa bururi muno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku tondu nikio giatumaga agerere maundu-ini maritu na maundu-ini meruo. Rucini ruru ni njuyo nawe wanakorwo kuite murigo wa maundu na murigo ucio Ngai anakwaura ukaigwa murigo ucio ni wauka. Ona murigo uria wi thiini wa gwe ndagika-ini na ithaa riri ni Ngai ugukwaura murigo ucio na ni Ngai ugutuma murigo ucio ukwauke tondu Ngai ni Ngai. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 16 tuigue kana uhoro uyu no wambiriria gucenjia kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na twambe tuigue kana kwina maundu ukunyita mageni na tuigue kana kwina maundu gutaukwo nimo uhoro wa ihinda ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno akiruta wira. Twi thiini wa Jeremia 16 kamuraini ga 16 atiriri ni kurekania ngarekania gugetwo ahothikiririe muno gugetwo ategi ciunguyu aingi muno. Uguo niguo Jehova ekuga. Na ni magacitega ta iri ciunguyu na thutha wa uguo ndekanie gugetwo agwimi aingi muno nao macigwime irima-ini ciothe ona ithunguri-ini ciothe ona marima-ini mothe ma ndwaro cia mahiga. Bwana asifiwe sana. Ndiui kana ni wanyita kiugo giki. Jehova akiariria Jeremia akimwira hindi ni iroka Jeremia na ni kurekania ngarekania nie gugetwo ategia ciunguyu. Ucio no warekererio kanwa-ini ka Jeremia ni Jesu Kristo muru wa Ngai.
uria thire agikora arutwo ake iria-inĩ rĩa Galili na maria matiganĩte, akimera numĩrĩrai tondu ni ngatũma mũtuĩke ategi a andũ, na nĩ mũgathiũrũrũka irĩma ciothe ona ngurunga ciothe mũkĩguĩmaga mĩoyo ya andũ, mũkĩguĩmaga mĩoyo ĩrĩa niĩ nyendaga gũgatũrania nayo. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩrakwĩraga ũhoro nĩ ũkwambĩrĩria na nĩ ũkũritũha, no ndĩtũritũhĩra ithuĩ nĩ tondũ wa Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, gũgetwo ategi ciũngũyũ aingĩ mũno. Arutwo a Jesu Kristo rĩ, nĩ aigana mahunjĩirie andũ makĩhonoka? Tarora mũndũ ta Petro we wiki, rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire rĩ, ahunjĩirie andũ ngiri cigana makĩhonoka? Arĩa moigaga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, arĩa moigaga ĩno nĩ mĩrĩĩu tiganai nao, maandĩko moigaga atĩa? Andũ aya moimĩte irĩma-inĩ irĩkũ? Moimĩte ngurunga-inĩ irĩkũ? Ririkana ona hĩndĩ ĩyo gũkĩhunjio nĩ Petro nĩ ũrathi woimĩte kanua-inĩ ka Jeremia, na nĩho hakinyaga Jesu Kristo akera arutwo ake gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mũrona na maitho manyu nĩmo marĩtio na tũnua twa anabii, no matiamekire na matiahingire maitho-inĩ mao, no inyuĩ mahingĩte maitho-inĩ manyu mũkĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ nyendaga tũkanyita na tũgatwarana hamwe, marĩ andũ 3,000, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhũthe kanua-inĩ ka Petro rĩ, kĩambĩte kũhũthio nũ na njĩra ĩhithĩte, kĩambĩte kũhũthio nũ na njĩra tarĩ ya thimo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ũguo rĩrĩa wonaga andũ makĩhũra kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, arĩa marathoma New Testament, nĩ kũrĩ maũndũ matataũkagwo, na nĩ kũrĩ na ũndũ matahotaga gũtuĩria wega, na nĩ kũrĩ na revelation matakoragwo nayo, no ti kwenda. Kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nĩ kiugo kĩa Ngai nginya kũguũrĩrio. Jesu athiĩ rũĩ-rĩ, erire arutwo ake atĩa arĩ oire? Atĩ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ. Na nĩ maandĩko, na ndona twandĩkĩrwo maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatũma mũthiĩ ng'ongo na ng'ongo, mũthiĩ Judea, mũthiĩ Samaria, mũthiĩ Jerusalemu, mũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Na arutwo makĩrwo nĩ ndamũhe wathani wothe wĩ moko-inĩ manyu, mũthiĩ mũtũme andũ othe matuĩke arutwo akwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩho ngwĩraga, na nĩho nyendaga ũigue na ũnyite, no taũkwo mũno, passport ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ yothe ĩ thĩinĩ wa Mathayo 28. Ndũrabatara gũ-strain atĩ thiĩ thĩ yothe. Wakorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutwo na mũtũmwo wa Jesu Kristo, ndirabatara gũ-strain gũka kũhunjia hau ũrĩ. Na korwo nĩ Ngai ũndũmĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ rĩa gatatũ na rĩa mũico nĩgetha ũnyite kamũra-inĩ ga 16. Ngwendaga kwamba kũhingũra meciria maitũ na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, gũgetwo ategi ciũngũyũ aingĩ mũno. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nao nĩ magacitega ta irĩ ciũngũyũ,
na thutha wa uguo ndekanie gugetwo aguimi aingi muno. Thutha uyu ri ni uhoro wa andu maiyuritwo ni Roho Mutheru, andu akuguima mioyo ya andu akuguima ngoro cia andu, aguimi aingi muno, nao maciguime irima-ini ciothe. Bwana asifiwe sana. Ona ithunguri-ini ciothe, ona marima-ini mothe ma ndwaro cia mahiga. Tareke hanini twambe twicirie nie nawe nituima uhoro-ini wa cionguyu andu a Ngai. Tareke twicirie uhoro wa riri irima-ini, nao maciguime irima-ini ciothe. Irima-ini niku? Ungiciria irima-ini kuu mioyo we ni irathi gwethwo ri niku? Ni kuri andu Ngai witu ateithitie meitaga missionary, na gutiri weru andu aya matangituria na maingiraga micii kwa micii, kundu kuhuthu na kundu kuritu, magithiaga makihunjagia uhoro wa thamaki wa Ngai. Na no kuri daimono imoimaga thutha magathie makihunjuragia makimeraga gutiri Jesu. Noguo niguo uhoro wa Ngai utari. Ithunguri-ini ciothe ni ciambatitwo, gutiri kundu gutari na andu matarahunjia uhoro wa ma no uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari. Bwana asifiwe sana. Marima-ini mothe ni maingiritwo, nginya marima-ini maria ma nduma ma waganu, andu makaruturwo marima-ini macio, andu makaruturwo ithaka-ini icio ni tondu wa Roho Mutheru, na magetikira uhoro wa thamaki wa Ngai, magetikira uhoro wa kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Bwana asifiwe sana. Ndwaro-ini cia mahiga andu ni maingirite, na kiugo kia Ngai gikahunjio ari na ithe witu, na andu no marathi na mbere na kuingira, no marathi na mbere na kuhunjia, na no turathi na mbere na kuhunjia. Na wira uyu koragwo wi mugae ni mwene guo. Nikio Jeremia erirwo na kanua ka Ngai, Ngai akiaria kugerera kanua-ini ka Jeremia, matu makaigua, rurimi rukaria, ati ni kurekania ngarekania, ni kurekania ngarekania, na ni gugetwo ategi a cionguyu aingi muno. Bwana asifiwe sana. Na no gugetwo aguimi, ni kuri andu matengeranagia nawe utuku na muthenya, makigeria kuguima muoyo ucio waku ndukoime wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ithe witu, tondu rucini ruru ni twagia na uguri na ni twagia na utauku wa kumenya kuria kiugo ategi a cionguyu kioimite. Na niho Jesu Kristo muru wa Ngai ndakwira o magiririe rutu ake kamera gukena na kurathimwo ni inyui, tondu maundu ma mothe murona makihinga umuthe ona ngimutua ategi a andu. Uhoro ucio waritio tene ni Jeremia, no ndawonire, no ni aurathire na ni awaririe ateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai, ni awaririe na ni augire ateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Na niguo wahinga ndaingira rui ndamwira inyuĩ mutige gutega thamaki, muke ndume mutuike
ategi a andu. Mwathani arotuigwirira tha. Kamũra-inĩ ga 17 nĩgũkorwo maitho makwa mabarĩte mĩthiĩre yacio yothe na ndihithĩtwo nĩgetha ndikamĩone, ona kana waganu wacio ũkahumbwo nĩguo ndige kuona na maitho makwa. Kamũra-inĩ ka 18 o mbere rĩ ngamba gũciherithia na ũndũ wa gũtũma icokererwo nĩ waganu wacio ona ũru wacio o ta maita merĩ ma ũrĩa ciĩkĩte cio nyene, nĩ ũndũ nĩ ithahĩtie bũrũri wakwa na ciimba cia indo ciacio iria irĩ magigi, na ikaiyũria kũndũ gũkũ ndacirathimĩire maũndũ macio marĩa methahu. Icio nĩ ciana cia Isiraeli irerwo maũndũ marĩa ciĩkĩte nĩ Jehova. Kũndũ kũrĩa kwarĩ gũtũgĩru nĩ magũthahirie, kũndũ kũrĩa gũtarĩ gwa gũthahio nĩ magũthahirie. Maiyũririe ciimba cia mĩĩrĩ yao kũndũ itagĩrĩire nĩ kũigwo. Bũrũri ũgĩthaha na ũgĩthata. Ũguo nĩ tondũ me bũrũri-inĩ mũthatu na bũrũri mũthahu, no nginya ngoro ici ciarĩrio na meciria maya marĩrio nĩgetha magarũrũke matige gwĩka maũndũ ma ũhinya. Nĩguo Isaia oigĩte matige gwĩka maũndũ mararakaria Ngai, matige gwĩka maũndũ matarakenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai ndarenda kuona maũndũ maya na maitho make. Ndarenda kuona waganu ũyũ nĩ tondũ nĩ ũkĩrĩte njano. No andũ aya megwĩka atĩa? Andũ aya no marĩirio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na no marĩirio ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha mone magarũrũke mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kũguĩmwo mekũguĩmwo, nĩ gũtegwo megũtegwo ta ciũngũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũra-inĩ ka 18 gakoiga atĩrĩrĩ, o mbere rĩ ngamba gũciherithia na ũndũ wa gũtũma icokererwo nĩ waganu wacio ona ũru wacio o ta maita merĩ ma ũrĩa ciĩkĩte cio nyene, nĩ ũndũ nĩ ithahĩtie bũrũri wakwa na ciimba cia indo ciacio iria irĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Na ikaiyũria kũndũ gũkũ ndacirathimĩire maũndũ macio marĩa marĩ thahu. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũhaihũria thahu, tiga kũhaihũria mehia, tiga kwagana na indo cia Ngai, tiga gwĩka maũndũ me magigi na indo cia Ngai, tiga gũkorwo na ũru na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthahia bũrũri na njĩra ya ũiti wa thakame, tiga kũihũria bũrũri na ciimba ikanyagana handũ hothe. Mwathani arogocwo. Tondũ maũndũ marĩa marĩ thahu nĩ marakarĩtie Ngai, maũndũ marĩa marĩ magigi nĩ marakarĩtie Ngai. No Ngai ũyũ ndekwaga gũtũmanĩra. Nĩ ũkũigua kiugo kũrĩ mũnabii, nĩ ũkũigua kiugo kũrĩ mũrutani, nĩ ũkũigua kiugo kuma kũrĩ mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 19 atĩrĩrĩ, Jehova we hinya wakwa. 19 atĩrĩrĩ, we Jehova hinya wakwa, ona kĩhingo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu, onawe handũ hakwa ha kũũrĩra hĩndĩ ya mathĩna. Ndũrĩrĩ nĩ igoka harĩwe ciumĩte ituri ciothe cia thĩ, nacio ciuge atĩrĩ, maithe maitũ matirĩ kĩndũ magaire tiga o maheni matheri, ona maũndũ ma tũhũ marĩa matarĩ kĩguni. Ũcio nũcio waria mũgambo ũyũ nĩ Jeremia icokia harĩ Jehova, tondũ nake nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho. Nĩ arona ruo rũrĩa andũ aya mambĩrĩria kũgerera, nĩ arona ruo rũrĩa andũ, thahu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya na kũrĩa maikarĩte nĩ magũthahĩtie. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera Kamũra-inĩ ka 19
atiriri Jehova we hinya wakwa no waigua ni ambiriria kwambararia Jehova na taukwa atiriri thutha wa ngarari ici cia thira na thutha wa gucokia guku gwa thira ati Jehova niwe hinya wake. Mwathani arotuiguirira tha na ni amenya Jehova niwe kihingo giake kirumu. Ni ataukwo Jehova niwe hinya wake na Jehova niwe kihingo giake kirumu. Onawe muthenya wa umuthi taukwo Jehova niwe hinya waku. Ona nie ndaukwo na njigue Jehova niwe hinya wakwa. Na menye Jehova niwe kihingo giakwa kirumu. Ni kihingo kihingagiriria mauru, ni kihingo kihingagiriria mawaganu, ni kihingo kirumu kihingagiriria hekalu ino ya Ngai guthaha na guthata. Mwathani arogocwo. Atiriri Jehova we hinya wakwa, ona kihingo giakwa kiria kirumu, onawe handu hakwa hakurira hindi ya mathina. Ni amwita ciugo nditu muno, ni ahuthira ciugo nditu muno, na ni ciugo ubatie ni gukururira. Bwana asifiwe sana. Atiriri we Jehova we hinya wakwa, kururira hau. Ona kihingo giakwa kiria kirumu, kururira hau. Onawe handu hakwa, Bwana asifiwe sana, hakurira hindi ya mathina. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tukinyie hau. Umenye atiriri Jehova Ngai niwe hinya witu. Jehova Ngai niwe hinya waku. Niwona na wira-ini ucio uraruta na hau uri ndagika-ini no na ithaa riri hau uikarite, kana ni gacai uranyua, kana ni gatheri uraria, kana ni gakimo uraria, kana ni ati ureka aria kwa wari muthenya. Jehova niwe hinya waku. Na Jehova niwe kihingo giaku kiria kirumu. Mauru no moime haria mari moke magukore gite-ini kiu uikarire. No Ngai ndangireka tondu niwe kihingo giaku kiria kirumu. Nigikuhingagiriria mauru mothe, nigikuhingagiriria mawaganu mothe, nigikuhingagiriria maruo mothe. Uguo ti gukua tangikuite, ti kunyitwo tanginyitukitio ni thu, no ni tondu ni ugiriririo ni kihingo giki kirumu gitagwo Jehova mwene uhoti. Nikio takinyirikaga tondu wi muirigire. Kihingo kaingi na kaingi gitiikiragwo kundu gutari kuirige. Ona githii ukora kundu kwina geti ya goro na ti kuirige ri, no wone andu acio tamatigetie matheruka maiganona. Na uriete haiya aya marekirire geti ya goro uguo na matirigite na guku thutha. Kihingo gikiragwo kundu kuirige, na tondu ni uirigeirwo na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo, nikio haha Ngai aratuika kihingo giaku gia kuhingiriria mauru matikaigire thiini waku maguthatie na maguthahie. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Kihingo giakwa kiria kirumu ni Jehova. Kihingo giaku kiria kirumu ni Jehova. No na nyumba yo ikaraga Saitani angiurio no amikie mwaki uhie ukome witoro. No ni tondu wa kihingo kiria kihingiriirie mwaki gikugitirite ukamenya ucio ni Jehova. Menya Jehova niwe kihingo giaku kiria kirumu. Menya Jehova niwe kihingo giaku kiria kihingiriirie mirimu yothe. Na kihingo gikiritwo niki tondu ni wikirirwo ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, tondu ni wikirirwo ruirigo rwa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Nikio mundu gwitwo Jeremia rucini ruru araria koiga atiriri Jehova we hinya wakwa. Jehova niwe hinya waku. Jehova niwe uhoti waku. Jehova niwe wihokeku waku. Niwe andu acio uikaranagia nao ti aruriri rwanyu, no marie rwario rwao makugere ngero, no matingihota ni ruirigo ruria wikirirwo na kihingo kiria wikirirwo. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Jehova niwe mwĩhoko witũ. Jehova niwe hinya witũ. Ona nowe kĩhingo gĩakwa kĩrĩa kĩrũmu. Onawe nĩ atuĩke kĩhingo gĩaku kĩrĩa kĩrũmu. Bwana asifiwe sana. Atuĩke kĩhingo gĩaku kĩrĩa kĩrũmu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wona atuĩka kĩhingo gĩaku kĩrĩa kĩrũmu, ũgwati ndũrĩ gũkinyagĩra. Mĩtino yothe ya barabara ndĩrĩ gũkinyagĩra. Ikuũ itarĩ nginyu itirĩ gũkinyagĩra. Waganu wa mĩthemba yothe ndũrĩ gũkinyagĩra, tondũ nĩ wĩkĩrĩirwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Oho ũgekĩrĩrwo kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu. Ũru ũrĩa ũgeraga na ngĩti ndũngĩtonya harĩwe. Ruo rũrĩa rũgeraga na ngĩti rũtingĩkinya harĩwe, tondũ ngĩti nĩ hinge. Bwana asifiwe sana. By the way, ndũikaranagia na sisters ciaku kana brothers ciaku. Ũikaranagia na ndũrĩrĩ na ingĩ itiũĩ Ngai, na no magũcirĩre ũru, no nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa wĩkĩrĩirwo, nĩ tondũ wa kĩhingo kĩrũmu kĩrĩa wĩkĩrĩirwo nĩ Jehova, ũkaga gũkinyĩrĩka. Nĩkĩo njagaga gũkinyĩrĩka, nĩkĩo wagaga gũkinyĩrĩka. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndũrĩrĩ nĩ igoka harĩwe ciumĩte ituri ciothe cia thĩ, nacio ciuge atĩrĩ, maithe maitũ matirĩ kĩndũ magaire tiga o maheni matheri, ona maũndũ ma tũhũ marĩa matarĩ kĩguni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Twage kũgaya maheni ma maithe maitũ, twage kũgaya ũhinga wa maithe maitũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ndũrĩrĩ nĩ gũka igoka ciumĩte na ituri ciothe cia thĩ, na itwĩre maithe manyu rĩ, gũtirĩ kĩndũ magaire. Na haha rĩ, no tũharie na njĩra ĩ thĩiniĩ mũno ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na no ũrigwo tũkũgerera kũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Thĩ ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, yugaga nĩ maheni ũhoro wa gũka kwa Jesũ Kristo. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga thĩ akĩenda kwagirio mũndũ ũmwe, acio mugaga Iburahĩmu na Isaka. Kwagirio mũndũ ũmwe ũngĩthiĩ na acoke oke atũtarĩrie ũhoro wa matu-inĩ ũrĩa kũhana. Kana ndũkoraga mĩeri ĩyo nĩgetha ũhĩngĩcwo meciria. Kaĩ Jesũ ũyũ twagĩtũra twetagĩrĩra mĩaka yothe atokaga? Etagĩrĩrwo nĩ aguka wa guka wanyu, cũcũ wanyu nĩ amwetagĩrĩra, akuire atarĩ kana akuire na mĩaka 90, tata wanyu arĩ mũmwetereri mũno. Tondũ kĩrĩndĩ kĩrenda gũkũgaithia, ndũrĩrĩ irenda gũkũgaithia o maheni matheri, na irenda gũkuonia nĩ maheni ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩiniĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũme tũtigathikĩrĩrie matũhũhũ. Andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai makĩũhũra. Githĩ to maroigire Jesũ arĩ mũthũngũ na tũtibatiĩ kũrũmĩrĩra Jesũ mũthũngũ? Ũkarigwo atĩrĩ, ũcio ũroiga Jesũ arĩ mũthũngũ arenda tũrũmĩrĩre ithe mũndũ mũirũ na arĩ mũũragani na arĩ mũrogi? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ maingĩ mũno maragio. Githĩ gũtirĩ andũ metagwo atheist, andũ matetĩkĩtie kwĩ Ngai, na andũ matoĩ ũhoro wa Ngai? Githĩ ti ng'ano maratũreherera cia maheni makĩringithanagia na ng'ano cia maithe maitũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ maragia maũndũ matũhũ, maũndũ matarĩ kĩguni, tondũ maũndũ maya mararia matirĩ kĩguni. Na marĩ okuo aya, na mambĩrĩirio nĩ Herode na mũndũ ũgwĩtwo Pilato, atĩ we wĩ mũthamaki wa Ayahudi.
ati we wi muru wa Ngai ona acio no magagwitikia ati ni uringaga ciama we ukaringa ciama ati we wi miga kwaka Bwana ni athamaki manyururagia Jesu Kristo angikorwo hindu ni anyururagio na ni maramuona ri umuthi na maundu maria moragia matire kiguni maundu maria mekaga matire kiguni ona maria mareka umuthi matire kiguni. Bwana asifiwe sana. Matire kiguni niguo mandiko maroiga ni maundu ma tuhu maria matari kiguni na maragia makoiga ni uhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Teka tuthome kamuraini ga 20 na 21. Ni nginya hindi andu megutura methondekagira Ngai itari kiene. Ni Jeremia riu uroria. Tondu ucio riu o ihinda riri nirio ngatuma mamenye uria hinya wa guoko gwakwa uigana ona uria uhoti wakwa unenehete nao ni makamenya ati nie ni nie njitagwo Jehova. Nie ni nie njitagwo Jehova. Ni nginya hindi andu megutura methondekagira Ngai itari kiene. Ngai withondekeire ya gwaku ri tariu ngurwe cionaga thina muno. Andu ni methondekagira Ngai cia mihianano cia maguta ma ngurwe na mahindi ma ngurwe. Ni Ngai itari kiene. Ona tungana na atumia magithie gwetha maguta kuria ngurwe ithinjagwo. Riu nginya na endia ngurwe mohigite muno na maramenyire maguta ma ngurwe ni marahuthika. Maramendia guru na nyama cia ngurwe ciario mahindi matirateo. Ni Ngai cia gwithondekera. Icio ni Ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ni nginya hindi andu megutura methondekagira Ngai itari kiene. We ni we ui gakai karia wakurire thiini wako kama muanyu gakuiga haria mirango-ini. We ni we ui. We ni we ui mundu mugore wokaga kwanyu muganga muhoi wa saitani mugathiururukio guku maguru nange magakahakahwo guku miri. Andu hani athiururukirie guku maguru tondu aciari acio moyo uguo magatura methondekagira Ngai itari kiene. Amen. Tondu ucio riu o ihinda riri nirio ngatuma mamenye uria hinya wa guoko gwakwa uigana o ta uria uhoti wakwa unenehete nao ni makamenya ati nie njitagwo Jehova. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mweke wega. Ngai witu amuturie thaini ciake. Tigai kwihoka ngai cia mihianano. Tigai kwihoka ngai iria itaiguaga, ngai itagarurukaga. Mwihokei Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ngai utacenjagia. Na roiga ni njitagwo Jehova. We niwe mwene ita, niwe mwene uhoti. Twakinyia hau wi Ngai witu ni agututeithia rucio rucini mahoya-ini ma rucini na no tukuona no muthe hwaini mahoya-ini ma hwaini. Ndugetikire kurigia undu-ini ona uriku, itikira gutongoria. Ngai witu ni mwihokeku. Ungikorwo wi hau na no wende kuhonoka, unengerane muturire waku kuri mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ugathutha wako. Jehova Ngai muthamaki wa thamaki, ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani.
honokia na wandike rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ ndatigana na mawaganu mothe, nĩ ndatigana na mehia mothe, ndoimbũra na ndetĩkĩra kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. No matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, no matoranĩrie thĩinĩ wetarĩ gĩkindĩrio. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩgetha marĩithio matungate no mamenyerere, naguo wega waku maigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano no matũrie kiugo-inĩ gĩaku. Metĩkĩrĩte gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe nĩ ũkamoimbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ndamũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari, nake thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ahetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Niwe wĩhokeirwo wĩra ũcio wa kĩgongona kĩu, na niwe ũhetwo wĩra ũcio nĩ Jehova. Ngai akũririkane na gwĩke wega. Wona twahotanĩrwo nĩ Ngai na twamenyererwo nĩ Ngai na twairigĩrwo nĩ Ngai na twekĩrĩrwo kĩhingo kĩrũmu, no tũkuonana hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.